Guku ne kwa Kikuyu podcast. Kuria mbere notha mundu no mathie na mbere manyitanite na nikishajama tondu muthenya wa ira Deputy President Kithure Kindiki arerire Rigathi wa Gachagua tondu auge wewe mtu wa mitego ni twi makiriba Rigathi wa Gachagua mamwitaga mtu wa mitego. Amweririo wewe nitakuvua nguo auge Githwairi meaning auga atiriri ati ni ekuruta Rigathi wa Gachagua nguo. Gitumi niki atondu aramwita soprano kameta kasongo na maundu maria mangi mathi na mbere. Kithure Kindiki akacoka akauga ati wewe ni mtu mdogo sana kwa siasa. No, guys, Kindiki akauga akiara Rigathi wa Gachagua wewe ni mtu mdogo sana kwa siasa. Really? Gachagua mtu mdogo sana kwa siasa? Guys, Kindiki na amenyorea rauga haha because Gachagua thĩinĩ wa politics cia Kenya ni arainainia thirikari ĩno na thirikari ĩno ĩkaigua nĩ rainainio. Gachagua ni headache nene muno kwe must go. Gachagua ni headache ĩrĩa nene muno kwe must go. Then from nowhere Kindiki akauga ati Rigathi wa Gachagua ni mtu mdogo sana kwa siasa. Ati ni kumuruta nguo. Ati Kindiki no hotane na Rigathi. You see, miario ĩno ĩronania atiriri Kindiki has given up. In simple word, Kindiki has given up. Na as we speak niona kuria mbere north he kitu imen egukinya ni hau ni kuonania kuria mbere north maundu matirathi uria arabangite ona tumuku aikare wiki igiri ngina election shekike niona ground ndiracenjia agacoka kona ground ni riri no besha kana ground kana andu mamũbuata ni ũndu wa besha ti ũndũ ati ni mamwenda mamũbuata tu ni ũndũ wa kindu witwo besha. Guys, eno video ya Kithure Kindiki akiara Rigathi wa Gachagua ni ekumuruta nguo na thĩinĩ wa episode ino kwina maundu maingi muno ndĩra tũrore megie kwaja. In fact ona ground iyo ithiũrũrũkĩirie Kithure Kindiki ni ngwenda tũmirore tondu hena kaundu ndanotire na locio makwĩrĩirie Kindiki acio akiaria ũhoro wa Gachagua maraugereria yo Kithure Kindiki. Ladies and gentlemen, akiaria ndamũrĩa gĩtĩo kĩnene muno mũsubscribe thĩinĩ wa channel ino ya Kikuyu podcast. Yo Kithure Kindiki akiaria wewe mtu ya mitego mimi na unasunguka hapa ukiniita sijui soprano sijui kasongo sijui soprano, ukitaka nitakuvua nguo. I'm telling you, waendelea na hiyo kierere, mimi nitakuvua nguo. Kuna mzungu alikuja hapa anaitwa Ocampo, akashika Uhuru Kenyatta, akashika William Ruto akampeleka Hague. Alikuwa na kimbelembele kama hiyo yako. Nitakunyoa na mwosho mmoja, nitakuosha na mwosho mmoja. Ni fire si fire, ni noma si noma. Aende asiende. Mimi nasikia anakuja hapa saa 8. Kuja uombe kula ya Karish bwana, wachana na mimi my friend. Hapa ni nyumbani. Na wewe ni mtu mdogo kwa siasa. Guys. Ni fire si fire. Ni noma si noma. By the way, dika ni ule realize Kithure Kindiki igwa akwa riu agitumira base kana higwa base ikiuma na igwa akwa akiuga ni fire si fire, ni noma si noma. Kamuti mwari realize uguo igwa auga ni fire si fire, ni noma si noma. How niho base ikwa ikiumira wega. But anyway, how can you say Rigathi wa Gachagua ni mundu munini muno thĩinĩ wa politics cia Kenya? Hela kaundu kangi ndio kana mwanoti andu aria maramugereria kana aria maramukenerera hingo ino aria uhoro wa Rigathi wa Gachagua ni amamuthiũgũkĩirie haha aya andu ake na andu acio ake no rika acio riu ni andu aria mekore riu ta maciboki acio mamuthiũrũkĩirie. No ũngĩrora ground kũngĩ andu aria mekuria akiaria maundu macio no kumwirorera maramwirorera because andu ringi marafuata Kithure Kindiki na mecemania ya Kindiki ti kuga ati ni kwenda maramenda muno
aca nĩ tondu after rally icio meka nĩ macoka makahe andũ mbeca, na nĩkĩo ũrona rally cia Kindiki cina andũ aingĩ nĩ tondu nĩ ma distribute mbeca. No rally cia Gachagua cina andũ aingĩ na Gachagua gũtirĩ kĩndũ aheana. Gachagua rally ĩno yake kana Gachagua rally ciake andũ arĩa maroka kũrĩa nĩ andũ organic. And that's why I told you ground kũrĩa ĩna Newton na Karish as we speak, na ground kũrĩa ĩna Rigathi wa Gachagua, because kwĩna andũ organic marathiĩ mĩcemanio ya Rigathi wa Gachagua. Organic ĩyo nĩ ground organic. Aya angĩ marathiĩ kũrĩa nĩ ũndũ wa mbia, na nĩkĩo mũcemanio ũcio wĩna andũ. Mangĩkorwo matiraheana mbia, I really doubt kana mĩcemanio ĩno ĩngĩrakorwo na andũ. Ĩyo no ngĩigua atĩrĩrĩ, hena andũ na haha maraheo 500 na ndũrĩ na mũtu ndũgũthiĩ. In fact Rigathi wa Gachagua encourage them, erĩ andũ a mbere atĩrĩrĩ, inyuĩ thiĩi mũkarĩe mbia, thiĩi mũkarĩe mbeca mwaigua nĩ ciaitwo, thiĩi mũkarĩe. No rĩrĩ twakinya gĩthurano mũmenye kura cianyu harĩa mũgaikĩria ũ. That was very important, ati kura cianyu mumenye mugaikĩria nona. So ino crowd kana crowd ino murona nene ya Kithure Kindiki, ino ni crowd kana andu mamufuata kana andu mamufuata ni undu wa mbia only. Angĩkorwo ti mbia ona andu acio mutingirona magifuata Kithure Kindiki, but it's because of money. Makona mbeca cina gũkũ, reke tufuate Kindiki igetha ithuĩ na ithuĩ tũrĩe kĩrĩa tũgũkĩrĩa mbeca icio. But organic ground ena mũndũ ũgwĩtwo Gachagua, na Gachagua thiĩ handũ nĩona ena andũ aingĩ. Ground ĩrĩa ĩngĩ nĩ kũhenia na mahenia, na ground ĩno ya Gachagua nĩyo ndona rĩu. But anyway maũndũ mothe tukamenya next Thursday, hingo ĩyo nĩguo gũgakorwo na ithurano kũrĩa mwena wa Mbeere North constituency. Thursday day 27 nĩguo gũgakorwo na ithurano, na hingo nĩguo tukamenya mbivu na mbichi ĩgwaikara atĩa. Ladies and gentlemen, who will be the winner? Na Newton Karish kana Muthende, but from where I see it, Newton Karish will carry the day. Gachagua mũndũ gwĩtwo Kindiki no tena Gachagua ũguo aramũticiĩra. Gachagua ũyũ akoretwo agĩtica thirikari ĩno yothe, rĩngĩ ĩno yothe ĩgatũmwo kũrĩa. Angĩkorwo Rigathi wa Gachagua nĩ mũnini matingĩrĩ kũrĩa makĩheana mbia. Politica ĩngĩkorwo nĩ mũnini ona matingĩrĩ kũrĩa Mbeere North matingĩheana mbia, mbeca citingĩitangĩtwo. Angĩkorwo Rigathi wa Gachagua nĩ mũnini matingĩrĩ na stress yothe, but because Rigathi wa Gachagua is a monster thĩinĩ wa politics, nĩkĩo maingĩrĩtie heho ũguo. Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Nĩ manyu marĩkũ inyuĩ mũrona atĩa? Thank you, Ngai matino marathime. Guys, it is what it is, kwani iko nini. Thank you, God bless you so much guys. Thank you, God bless you.